Onjoria itũra-inĩ rĩa Icuga nja ya taũni ya Nanyuki matinaroka wĩra ta ũrĩa marerĩgĩrĩire, ĩndĩ marokire gũtũngwo nĩ hathara ya mamirioni ma mbeca thutha wa mwaki gũcina nduka ciao. Kũrerĩkana mwaki ũcio ũtuthũkire mathaa-inĩ ma thaa 11 cia rũcinĩ, gũgĩkwĩrwo kĩhumo kĩaguo nĩ nduka-inĩ ĩmwe ya supermarket na gũcoka gũtamba nduka-inĩ ingĩ iria irĩ hakuhĩ, iria nĩ hamwe na kĩrabu, mĩkawa na nduka ya wendia wa nyama hamwe na ya indo cia thitima. Kũhoria nĩ warema rĩu wacina indo cia mbeca nyingĩ mũno thĩinĩ wa itũra rĩrĩ na gũtirĩ kinya maĩ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ rĩa Icuga. Ona gũkĩrĩ ũguo mateta ma mĩhaka nĩ meyumĩririe, aikari makiuga thirikari ya kaunti ya Nyeri ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩmatangĩkĩra nĩ yamatirikire, na ũguo thirikari ya kaunti ya Laikipia nĩyo ĩrũmbũyagia mabataro mao. Kura cia harĩa haitũ nĩ kaba tũcicokerie ndĩritũ mũrĩithi Laikipia, tondũ tigane Laikipia ona nĩ ũndũ mũnene mũno ũngĩoneka thĩinĩ wa kũndũ gũkũ kũngĩahĩa guothe. Koguo rĩ twĩna thĩna wa maĩ tũheagwo nĩ Laikipia. Mũthenya ũrĩa kwagĩa gũtarĩ na maĩ maingĩ kũrĩa Laikipia gũtirĩ handũ tuonaga kĩndũ gĩgwĩtwo maĩ. Koguo rĩ thirikari ya kaunti ya mũndũ ũgwĩtwo Kahiga rĩ ĩtũteithĩtie naki. Sasa sisi tunauliza kama watatupatia service siali tuwe devolved tupeleke kwa kaunti ya Laikipia sababu ndio iko karibu. Onjoria ya moigĩte thima mwaki kuma kaunti-inĩ ya Nyeri mekinyirie thutha wa ya kũhoria mwaki kuma kaunti-inĩ ya Laikipia gũkorwo ĩhoretie mwaki ũcio, rĩu makĩũria thirikari ya kaunti ya Nyeri kũrehe thima mwaki hakuhĩ na taũni ya Narumoro. Fabricate nĩ wakĩgũrire no kĩige ciothe Nyeri Nyeri gũtũra kũheaga ndũngĩige mwe Narumoro. Nĩ ige mwe Narumoro na tũtirauga yũke gũkũ Icuga nĩ igwo Narumoro nĩ ũndũ nĩ ngĩteithanagia sub county ngima akĩenio na ndiga wateithio wa mũgathe mũndũ etagwo Kanini akiuga mũgathe aremetwo kũrobĩ zimamoto kieni gĩtirĩ zimamoto ona ĩmwe. Kwa mũnyaka mwega gũtirĩ mũndũ ũgĩire na mahĩa ona kana nguraro o ciothe, rĩrĩ borithi mambĩkĩte ũthuthuria wa kĩhumo kĩa mwaki ũcio. Handũ-inĩ ha Kameme TV Getwo Waithĩra wa Kĩhara.